The Wega Embuta 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Together Daura Magadeti Thaa icio nĩ thaa magatigĩrĩra ndagĩka 27 ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambĩrĩirie na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard. Maũndũ maya ma njũragano nĩ maũndũ mamakĩtie andũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa makoretwo me bũrũri-inĩ ũyũ ica ikuhĩ, maũndũ ma andũ kũnyitwo, andũ makoragwo, gũgacoka gũkagĩa na mwambũrũrũko, maũndũ maya mothe magacoka kũhana kamariganĩra. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa murders gone cold, njũragano ikahana kaĩ ciathiĩ ũguo ciakorwo nĩ ciekeka, na maũndũ maya nĩ moneka kaĩ megũthiĩ mathuthurio, nĩ megũkinyĩrwo, ona abithaa gĩthirikari makarũgama makoiga mahiga mothe nĩ mekũguũrio, gũtirĩ ũndũ ũgũtigĩrĩrwo na thutha. Maũndũ maya ma ũthuthuria wa njũragano magĩthiĩ na mbere, ndeto icio igacoka igakirĩrwo, maũndũ maya makahana kamathira oro ũguo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya marĩa magĩkoretwo mekuo. Jacob Juma ũrĩa waragirwo mwaka wa 2016, Chris Musando nĩ ũkũririkana akĩũragwo mbere ya ithurano cia mwaka wa 2017, na andũ angĩ kĩhĩri arĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtambũrũkĩrie marĩa me ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ũgana rwa page 1, why Kaja won't give up 60 billion payroll. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio ciĩgiĩ ũramati wa payroll ya borithi. Ĩno nĩ budget nene ya ciringi birioni 60. Inspector General wa borithi haha makoretwo makĩgucanĩria maũndũ maya megiĩ ũramati wa payroll na kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngathĩti ĩno ĩratarĩria gĩtũmi gĩa Kaja kuga atĩ ona MPs moigĩte kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ mũramati wa payroll, akoiga ndangĩtĩkĩra kũneana payroll ĩno. Gĩtũmi gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga the hidden hand behind Ruto's power. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ moko mahithanie, ti guoko kũmwe nĩ hands, moko mahithanie marĩa manyitĩrĩire President William Ruto. Gĩkĩ nĩ kũratuĩka nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩho thirikari-inĩ ciothe. Cioko ici hithanie nĩcio ciĩtagwo deep state, nĩcio rĩmwe ciĩtagwo state system, rĩmwe nĩ arĩa tũthiaga tũgeta dark state. Ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ thirikari, ĩno nĩyo thirikari. Waigua nĩ deep state, waigua nĩ moko maya matoĩkaine, ĩyo nĩyo thirikari. Ona gũtuĩka andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa deep state ona ũngĩrora ndũngĩmamenya wega, no rĩmwe nĩ makoragwo makĩyumĩria. Aya nĩ arĩa rĩmwe tũkoragwo tũgĩta handlers. Waigua mũndũ aretwanga handler wa president ũkamenya ĩyo rĩu nĩyo deep state. Na aya deep state kũratuĩka mehinya nginya gũkĩra honge cia gĩthirikari, nĩ andũ makoragwo marĩtigĩre mũno. Acio nĩo makororaga bũrũri ũgetĩka. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria maũndũ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Aya nĩ andũ moragirwo o ũguo kũragwo ta nyamũ, no rĩu maũndũ maya ma njũragano nĩ mahana kaĩ mathiire ũguo makĩriganĩra. Aya andũ makĩũragwo marĩ maithe ma ciana, aya amwe marĩ atumia a andũ, arĩ a mũndũ ahũri biacara, ona amwe marĩ abithaa a ũrangĩri, makĩnyitwo makĩũragwo, gũgĩkwo macakaya mũingĩ-inĩ, ũhoro ũkĩarĩrĩrio mũingĩ-inĩ, no ũhoro ũcio wacoka kwarĩrĩrio mũingĩ-inĩ ũkĩoneka ka wakinya hau. Nyũmba cia mohoro andũ aya moragwo nĩ ciageretie kugĩrĩria, na nyũmba ikageria cia mohoro ikageria kuga maũndũ megiĩ ũkinyĩri wa ihoto cia andũ aya moragĩtwo, na mũingĩ no wageretie kwĩyaria ũhoro wa ũkinyĩri wa kĩhoto. No kama kawaida abithaa nene a gĩthirikari hĩndĩ ĩyo nĩ moigĩte ikuũ ici nĩ igũkorwo igĩthuthurio, na maũndũ maya magĩcoka kuoneka kama akinya mũthia. Tũraria ũhoro wa njũragano ya mwaka wa 2017 ya ũrĩa marĩ abithaa wa kamĩtĩ ya IEBC Chris Musando, njũragano ya mwaka wa 2016 ya mũhui wa Coro wetagwo Jacob Juma, njũragano ya mwaka wa 2020 ya mũborithi wetagwo Kipyegon Kenei, njũragano ya abithaa wa ũrangĩri ya wabici ya deputy president mwaka wa 2020 ya mũndũ wetagwo Meshack Yebei. Na hono tũraria ũhoro wa njũragano ya mwaka wa 2012 ya Karen Chepchumba, na mwaka wa 2013 ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mutula Kilonzo, ona kĩo nĩ gĩkuũ gĩtũire kĩna nganja, tondũ maũndũ ma thuthurio nĩ gwacokire kuonekana gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩhithanie kana kĩũndũ kĩarĩ na nganja. Mwaka wa 2011 nĩ kwarĩ na mũrutwo wa university wetagwo Masekeino, nake nĩ oragĩtwo, na thutha wa mĩaka ĩyo nĩ arĩa mamoragire gũtirĩ wananyitwo, ona gũtirĩ kwagĩa na cira. Aya andũ makoragwo na gũtirĩ kwanyitwo mũndũ, gũtirĩ kwagĩa cira, andũ makahana kamorĩra oro ũguo. Famĩlĩ cia andũ aya nĩcio ituire na maithori, no thirikari ĩtũire ĩkirĩte, ona gũtionekaga ũndũ oro no ũmwe wa mageria ma gũkinyĩra andũ arĩa moraganĩte, na andũ aya makahana kaĩ morĩra oro ũguo ta mĩrĩo yangĩa thirikari. Mwaka wa 2017 nĩ ũkũririkana
nĩ ahĩtũkĩtie watho wĩtagwo National Coroner's Act nĩgetha ikuũ ta ici ikahota gũthuthurĩka. No nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũthuthuria ũrĩa wamũrwo nĩ kuga maũndũ maya matirĩ mahota gũthuthurĩka. Ikuũ ici ona iria cikoretwo ciĩna nganja kana ona ikoneka nĩ maũndũ ma njũragano itirĩ ciahota gũthuthuurĩka kana itirĩ ciathuthurio na gũtirĩ na mageria ma gũcithuthuria. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa mũndũ arathĩnjwo oro ũguo, mũndũ akoragwo agacoka agathikwo, na mũndũ athikwo ũhoro ũyũ wothe ũkonekana nĩ wakinya hau nĩ wathira. Gwathũkire atĩ nginya namba ya ikuũ iria itiganĩirio oro ũguo nĩ kũratuĩka namba ĩno ndĩũĩkaine, no ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ nĩ magana oro mwaka ma njũragano andũ makoragwo na maũndũ maya makahoneka nĩ makinya mũthia gũtirĩ ndũngĩ gũcoka gũtuĩka nĩ wekwo. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ njũragano ici imwe gũkorwo cikĩingĩrĩrio maũndũ ma gĩũteti, ona ateti magagĩkorwo nĩo maragithia njũragano ici ikorwo nĩ igũthuthurĩka, na ningĩ gwacoka gũgekwo ũthuthuria ũtarĩ kĩene, na maita maingĩ ũgakora aira nao aingĩ nĩ gwĩkĩrwo marekĩrwo guoya. Hĩndĩ ĩrĩa aira mekĩrwo guoya makaingĩria tete makora na makaga kũruta ũira, gũtarĩ na ũira, maũndũ macio megiĩ ũthuthuria wa njũragano makahana nĩ mathira na nĩ makobobana. Mũborithi ũmwe nĩ aroiga ati ona rĩmwe nĩ meragwo matikorie ciũria kana matigeke ũthuthuria wĩkĩene, mũndũ akoragwo, borithi magateng'era gũthiĩ gwĩka ũthuthuria, no magacoka makahũrĩrwo thimũ makerwo ũthuthuria ndũgekwo, makerwo matige ndeto ĩyo biũ. Mũborithi ũyũ nĩ aroiga merwo ũguo no gũtiga matiganaga na ndeto, tondũ ici nĩ oda maita maingĩ cikoragwo ikiuma na kũrĩa igũrũ. Oro rĩu mweri 30 mweri-inĩ wa kana, MP wa Kasipul wĩtagwo Charles Ong'ondo Were nĩ arathirwo na akĩũragwo. Arathirwo matawa-inĩ ma barabara hakuhĩ na City Mortuary, na andũ arĩa mamũrathire nĩ andũ marĩ na nduthi. Arĩ na arangĩri, no ririkane nĩ arangĩri marĩ na matharaita, ona ũmũthĩ nĩ gũkoragwo na ciũria cia kĩrĩa gĩatũmire arangĩri ake mage gwĩka ũndũ othe. Gũtirĩ mũndũ wahutirio tiga o MPA wika ũyũ athirwo na agĩcoka gũkinyio thibitarĩ-inĩ, agĩcoka kuonekana nĩ arĩkĩtie gũkua. MP ũyũ nĩ agwetete mbere ĩyo akoiga mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, nĩ oigaga he andũ maramũcema, andũ mangĩenda gũkorwo makĩmũgera ngero. Hĩndĩ ĩyo gwatuĩkĩte atĩ borithi kana hĩndĩ gũgĩcoka gũtuĩka borithi nĩ manyita ekwĩrwo atano, na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nginya mũcinga ũrĩa wahũthĩkĩte maũndũ-inĩ ma njũragano ĩno atĩ nĩ wanyitwo. No kuma hau ndeto icio nĩ ciakirĩirwo, ona cira ũyũ ndũrĩ wambĩrĩria nĩ mĩeri ĩtatũ rĩu, maũndũ makahana nĩ ta gũkira makirire oro ũguo. Mwaka wa 2022 nĩ kwarĩ na ũthuthuria wĩgiĩ mĩĩrĩ ĩrĩa yarutĩtwo rũĩ rwĩtagwo Yala River. Hĩndĩ ĩyo andũ 36 nĩ marutĩtwo rũĩ rũrũ, aingĩ nĩ kũragwo moragĩtwo, mohetwo moko na gũkoneka ũrĩa moragĩtwo na ũnyamũ mũingĩ. Aingĩ kũratuĩka nĩ gũtinangio matinangĩtio na gũkorwo magĩkwo ngero ingĩ cionekaga nĩ ngero cia magigi. No na nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kwagĩa ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ici, ona no wega kuga atĩ no gũkorwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio 36 marutĩtwo rũĩ rũrũ rwa Yara gũtirĩ kwamenyekana aya nĩ andũ arĩkũ. Oro rĩu hĩndĩ ya mateta na mambũrũrũko ma finance bill, andũ makĩria ma 100 nao nĩ maroragirwo. June 25 mwaka ũyũ, andũ angĩ 16 nao maracoka kũragwo oro ũguo. Gũkũ nĩ kũndũ turonire borithi makĩhũthĩra rithathi icagi-inĩ, kũndũ kwĩna ciana, nginya ciana ikarathagwo irĩ nyũmba itarĩ na mahĩtia, cikarĩte nyũmba thĩinĩ, ciana ikarathwo na igakua. No na tũtirĩ tũraigua ũndũ wĩgiĩ kĩhoto kĩa arĩa mathĩnjĩtwo gũtarĩ mahĩtia ũgĩkwo. Gũtirĩ kĩũndũ kĩronania atĩ kĩhoto gĩkĩ kĩa andũ arĩa marathĩtwo gũtarĩ na mahĩtia nĩ gĩgacoka gũtuĩka nĩ gĩgũkinyĩrwo. Ũyũ nĩ bũrũri wĩiyũire kĩrĩro na thakame ĩtarĩ na mahĩtia ĩkoretwo ĩgĩitwo. Ũyũ nĩ bũrũri ũhanĩte gĩthĩnjĩro, andũ makoretwo makĩũragwo na andũ moragwo, maũndũ magacoka kũhana nĩ matiganĩrio. Andũ magana thikũ ici kũratuĩka nĩ mararutwo mocarĩ matoĩkaine, na magacoka magatũra kana nĩ maratũra mocarĩ magatwarwo mocarĩ, na maratwarwo matoĩkaine matarĩ na marĩtwa. Andũ aya magacoka gũtũra mocarĩ, ona ti rĩmwe mocarĩ ikoretwo ikĩanĩrĩra ũthikani wa mĩĩrĩ kĩmumu nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũgĩra andũ ao, kana nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuĩte magatwarwo matoĩkaine gũtuĩka matiragĩrwo. Ti andũ maregaga kũgĩra andũ ao makamathike, rĩmwe andũ no gũkorwo moragirwo kũraya na mĩĩrĩ ĩgĩcoka gũthiĩ gũteo kũndũ kũnene biũ, andũ makĩrogotwo matoĩkaine, andũ aya nĩa magĩtwarwo mocarĩ. No gũkorwo andũ aya matũra macaragia andũ ao, na kumbe andũ ao matũire me mocarĩ. Nĩkĩo ũraigua atĩ mocarĩ nĩ gũthika irathika andũ matekũmenyekana, na tondũ mocarĩ iria matwarirwo gũkũ nĩ kũndũ kũnene, andũ ao matirĩ mamenya andũ ao kũrĩa matwarirwo, na andũ aya matwarirwo mena marĩtwa. Mĩĩrĩ ĩno ĩkarika gũthikwo oro ũguo, na andũ magatũra macũthagĩrĩria bara, methaga andũ ao matũire mena kĩrĩgĩrĩro, andũ ao nĩ moimĩrĩra, na andũ magatũra mena kĩha na maithori. Kumbe andũ ao moragirwo, mĩĩrĩ ĩgĩtwarwo mocarĩ, ĩgĩtũra mocarĩ, na muthia mĩĩrĩ ĩno ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yathikwo. Gũtirĩ gwakorwo na namba nene ya families iroiga andũ nĩ moragĩtwo kana nĩ magĩtwo, na andũ matiramenyekana wega kũrĩa marĩ ta ũrĩa gũikaire mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũmbũi Manyara aroiga atĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ maroragwo na njĩra ta ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrakorwo na mĩrũrũngano, na hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩoneka nĩ moragwo nĩ borithi. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrahithwo mũno nĩ thirikari, nĩgetha thirikari ĩtheme gũkorwo atĩ nĩ gũkũũrio ciũria. Msando ngathĩti na gatarĩria.
oragirwo mwaka wa 2017 hindi ithurano ciatigarĩtio ro hanini. Musando arĩ abitha wa bata wa kamĩtĩ ya IEBC tondu no arũgamĩrĩire maũndũ megiĩ mĩtambo ya ũtũmi wa moimĩrĩra ma gĩthurano. Gwatuĩkaga atĩ nĩagwo oro rĩmwe thutha-inĩ agĩkorwo arĩ mũrage na mwĩrĩ wake watetwo mũtitũ-inĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu. Musando moragĩtwo hamwe na kairĩtu kanini getagwo Karo Ngũvũ, ũyũ mũirĩtu arĩ wa mĩaka 21. Musando na Ngũvũ gũtuĩkaga atĩ marĩ ndũgũ, no gũkoneka nĩ ta kairĩtu koragirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ke harĩa hatagĩrĩire gakĩoneka gatingĩrekererio kugo Musando akioragwo ona kairĩtu gaka gagĩcoka kũragwo na njĩra teno ya ũnyamu. Musando ngathĩti ĩno raiga oragĩtwo na njĩra njũru mũno na gũkoneka oragĩtwo na njĩra ya ruo, oinangĩtwo moko na koinangwo ciĩga na akoneka ũrĩa atemangĩtwo na thutha-inĩ acokire gũkua nĩ ũndũ wa gũitwo. Rĩu nĩ mĩaka 8 kuma mwĩrĩ wake wonwo gĩthaka-inĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu, gũtirĩ ũndũ oro ũmwe wanekĩka, gũtirĩ mũndũ oro ũmwe wananyitwo, na ũhoro wa Musando ũhonaga kaĩ wakirĩirwo na maũndũ makĩhana rĩu nĩ macoka kawaida. Family yake na mũno mũriũ wake nĩo matũire makayaga moigaga kĩhoto gĩake gĩkinyĩrwo. Sergeant Kipyegon Kenei na akioragwo arĩ abitha wa ũrangĩri kana maũndũ ma ũrangĩri wabici-inĩ ya deputy president hĩndĩ ĩyo deputy president akĩrĩ president William Ruto. Oragĩtwo na gũkenda kũhanwo atĩ nĩwe weyũragĩte, koguo oragwo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩahithanĩtio nĩgetha kuonekane karĩ we werutĩte muoyo. Na DCI hĩndĩ ĩyo George Kinoti nĩ acokire gwĩkithia ũthuthuria na meka ũthuthuria gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ũyũ Kenei tiwe weyũragĩte, nĩ kũragwo oragĩtwo na gũgĩtuĩka ndeto nĩ gũcoka gũtuĩka nĩ gũthuthurio. Ũhoro ũcio nĩ wakinyire hau, gũtirĩ ũndũ wanekwo. Kenei akĩoragwo ũririkane arĩ arute ũira ũhoro-inĩ wa thũgũrĩ ya maheni ya ciringi birioni 39. Ĩno nĩ thũgũrĩ ĩrĩa yacokire kũrehe ũrugarĩ mũno ya matharaita na gũgĩcoka gũtuĩka kĩarĩ kĩũndũ kĩa maheni. Ũyũ nĩ cira wagucĩtie hĩndĩ ũrĩa warĩ minister wa mathako Rashid Chesa. Mbere Chesa nĩ ehereirio thitango nĩ igoti inene no igoti inene rĩgĩcoka gũcokia cira ũcio oro rĩngĩ thutha wa appeal gũtwarwo nĩ director wa thitango cia mũingĩ. Kenei arĩ mũira wa bata cira-inĩ ũyũ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya matharaita ya maheni na nĩ onekanĩte kamera-inĩ cia CCTV. No ũyũ nĩ mũcemanio warĩ wabici-inĩ ya deputy president hĩndĩ ĩyo akĩrĩ William Ruto. Kenei nĩ gũtuĩkaga nĩ onete Chesa magĩkĩranĩra kĩara ngirimiti ĩno ya maheni ya wendia wa matharaita, na ĩno nĩ ngirimiti yarĩ gatagatĩ ka Chesa na andũ angĩ erĩ arĩa matuĩkaga moimĩte mabũrũri ma nanja. Ũmwe wa andũ ayo etagwo Kozlowski Stanley Bruno, gũtuĩkaga arĩ CEO wa kambuni ya America etagwo Advanced Technology. Ucio ũngĩ nake etagwo Mamdouh Mustafa Lofty na akĩumĩte bũrũri wa Egypt. Cira ũyũ kũratuĩka wacokio riko na wacokio rĩngĩ igoti-inĩ, na Kenei agĩtuĩka atĩ nĩ agakorwo arĩ mũira wa bata. Hau noho acokire gũtuĩka nĩagwo, agĩcoka kuoneka rekondi ciothe cia thimũ yake nĩ ciatharĩtio na gũkandĩkwo karatathi karĩa kendaga koneke nĩ suicide note, no mwandĩko wa thũrimũ ũkĩoneka ti mwandĩko wake. Haha nĩho hacokire kũmenyekana mũndũ ũyũ nĩ kũragwo oragĩtwo. Deputy president William Ruto hĩndĩ ĩyo nĩ athiĩte mathiko macio ma Kenei, na hĩndĩ ĩyo nĩ agathĩrĩirie Kenei mũno atĩ ũrĩa Kenei arĩ abitha wake na ũrĩa arĩ abitha mwĩhokeku, na akiuga maũndũ maya no marĩcoka gũtuĩka nĩ megũthuthurĩka. Mĩaka rĩu nĩ makĩria ma 5 kuma Kenei oragwo. Ũhoro ũcio ndũrĩ warũmĩrĩrwo rĩngĩ, ũhoro ũcio na ndũrĩ wario rĩngĩ, ona ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ngathĩti ĩno raiga ndũrĩ wekwo. Jacob Juma nake oragirwo mwaka wa 2016. Juma arĩ mwaria mũno na nĩ aragia maũndũ ma gũkĩrĩra ngukumio nene ya abitha gĩthirikari. Atanoragwo Juma nĩ oigĩte mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, na Juma oragirwo ũtukũ wa Mĩĩ 5 mwaka ũcio ndagweta, na Juma agĩũka kũragwo nĩ abangĩte kũra bũrũri-inĩ wa Kenya, nendaga kũra Kenya tondũ nĩ onaga nĩma no arĩcoka gũcemwo na acoke gũtuĩka nĩ ekũgerwo. Oheirio handana na School Gong Road na agĩcoka kũrathwo kũratuĩka ngari yake yaiyũire marithathi, ahũrĩtwo rithathi makĩria ma 10 na mwĩrĩ ũgatigwo oro hau. O ũrĩa atwarithĩtie ngari yake, mwĩrĩ wahũrĩtwo marithathi ũgatiganĩrio oro hau ngari-inĩ. Ũndũ-inĩ wa mwanya, nginya footage ya kamera iria ciarĩ barabara-inĩ ĩno haha Juma arathĩirwo. Footage ĩyo kũratuĩka nĩ yatharĩtio, ona ũmũthĩ nĩ yagire, ndĩrĩ onekana kũrĩa yathire. Na ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ ũroiga nĩ wacokire gũkinya hau. He ũngĩ wetagwo Meshack Kiembei, ũyũ arĩ mũhũri wa biacara, na ũyũ no akuruhanĩtio na cira wa ICC kũrĩa atuĩkaga nĩ mũira. Agirwo oro rĩmwe oimĩte thibitarĩ kũrĩa mwena wa Talbo, thutha-inĩ akĩoneka mwĩrĩ wake ũrengengangĩtwo ũru mũno, na ICC nĩguo yacokire kũruta ndũmĩrĩri ĩkiuga ona matiamũĩ ta mũira kana matiũĩ mũira wao. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ maya mothe. Na mwaka wa 2011 mũirĩtu wa University ya Nairobi nake wetagwo Maseke ĩno nĩ ũkũririkana nake nĩ oragirwo. Masĩrĩa mũthia onekanĩte party yathiĩtwo nĩ itang'a nene kũrĩa mwena wa Westlands, na ira nĩ moigaga ũrĩa maciahũrĩtwo makobi agĩcoka akĩhamũrithio akĩrutwo kuma party-inĩ ĩno, na mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo wĩ barabara-inĩ ya Waiyaki. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, ũrĩa bũrũri ũyũ ũcokete gũtuĩka nĩ kĩmiri kĩa andũ makoragwo
mere konekana andu magacakaya ndeto ikandererio na maundu macio mothe magacoka gutuika ni makinya muthia na magakinya hau ngithi na mbere na maria megathĩtie no ririkane mutu mwega wa kuruga ngima ni mutu wa Nice Extra Premium uyu ni mutu wa kurihio ni mundu wothe wa family gutekumakania mundu ucio araruta wira uriku na mutu wa Nice Extra Premium no ongererwo vitamins na minerals kwoguo ni uheaga mundu hinya na ciana igakura wega uthondekeirwo kure Nice Digital City na no ugure mutu uyu vara duka-ini oro yothe thogora naguo ni mwega namba yao ya thimu 0729 661 667 ngithi na mbere na ngathĩti ino mbĩtĩka cia CHAN nĩ ciambĩrĩirie na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ tondũ mbĩtĩka ici itirĩ ciekĩkĩra rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere mabũrũri 19 nĩmo marĩ mbĩtĩka-inĩ ici cia CHAN no ngathĩti nĩ ũroiga atĩ ateti nĩ megwatĩire kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa CHAN kana nĩ megwatĩire moment ĩno ya CHAN kĩhinda gĩkĩ gĩa bata gĩa bũrũri gĩa mathako gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgwatĩirwo nĩ ateti na ateti magacoka makaingĩrĩria ũteti mũnene mũno maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ mbĩtĩka ici cia mũbira wa magũrũ ona nĩ kũratuĩka atĩ CHAN yahota gũtuĩka scandal ĩrĩa nene mũno ĩgiĩ mathako bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kumbũkĩte atĩ kwĩna scam nene mũno ĩgiĩ tigiti cia CHAN scam nĩ kuga nĩ kĩheni gĩtukanĩte na maũndũ mahana tarĩ ũici kĩheni gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩhithũranĩtie wenji na ũkũri wa gĩũteti ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ nginya mũgarũ na mawatho megiĩ mũbira marĩa makoragwo maheanĩtwo nĩ kĩama kĩa mũbira thĩinĩ wa thĩ kĩama gĩa FIFA o rĩngĩ kĩheni gĩkĩ nĩ kĩgiĩ tigiti cia kũingĩra kĩharo hĩndĩ ĩno kwĩna mbĩtĩka ici cia CHAN online portal ĩroigĩte atĩ tigiti ciothe 48,000 atĩ nĩ iragũrĩtwo igathira ũguo nĩguo andũ mathiĩ kũgũra tigiti mareragwo tigiti ciothe nĩ igũrĩtwo na igathira no andũ mageria kũgũra tigiti makaga kwenderio makerwo gũtirĩ tigiti wa kũgũra atĩ tigiti nĩ ithirĩte no mũthenya wa ira kwarorwo kĩharo kũndũ kũingĩ gũtirarĩ na andũ no ririkane andũ magũraga tigiti makerwo gũtirĩ tigiti ũngĩ ũtigarĩte ciothe nĩ ihurĩtio nĩ andũ ciothe nĩ igũrĩtwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mũbira wa Harambee Stars na bũrũri wa Congo andũ marora kĩharo gĩtiraihũrĩte nĩ kũrarĩ na mĩanya mĩingĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokire kumbũka nĩ maheni makoretwo meho andũ matingĩgũra tigiti macoke gũtuĩka atĩ nĩ wagũra tigiti na ndũnathiĩ kĩharo reke ngũhe ũhoro rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ateti anene thirikari-inĩ atĩ nĩo marahurĩtie tigiti ici magacigũra kana mageka ũrĩa megwĩka nĩgetha macambĩki a kawaida a mũbira mage tigiti na nĩgetha macambĩki maya matigathiĩ kĩharo-inĩ ona nĩ kũratuĩka nĩkĩo macambĩki ama a mũbira marahingĩrĩirio nja matarĩ na tigiti mũndũ ũyũ ũhoro ũyũ wega na akaumanya na njĩra ya thĩinĩ nĩ aroiga atĩ nĩ kumbũkĩte atĩ macambĩki a mũbira nĩ maronagwo nĩ megũthiĩ kĩharo-inĩ mambĩrĩrie kũina nyĩmbo cia kũũkĩrĩra na kũmenereria thirikari ona nĩ kũreciragĩrĩrio atĩ macambĩki ama a mũbira mangĩrathire kĩharo-inĩ nĩ mangĩambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa one time na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa thirikari ĩtarenda thĩna nĩ atĩ CHAN nĩ mbĩtĩka ironanio thĩ yothe na thirikari nĩ ĩretigagĩra gũcamba na nĩkĩo tigiti ciothe iracokire gũtuĩka atĩ nĩ ciagũrwo macambĩki mathiĩ kũgũra tigiti mareragwo gũtirĩ no nĩkĩo kĩharo mũthenya wa ira ũngĩrarorire tigiti cireragwo atĩ nĩ thiru no kĩharo kũrarĩ na mĩanya mĩingĩ mũno andũ matiraihũrĩte kana kĩharo gĩkĩ gĩtirĩ na andũ kũihũra ta ũrĩa kũreragwo mbĩtĩka cia mũthenya wa ira nĩ irathiĩtwo nĩ hamwe nake President William Ruto Raila Odinga no arathiĩte o ũndũ ũmwe na president wa kĩama kĩa mũbira thĩinĩ wa Africa CAF wĩtagwo Patrice Motsepe na kũroneka rwĩmbo rũrũ rũngĩinwo rwa one time rwahota gũkorwo rũkĩinwo kĩũndũ-inĩ kĩngĩcoka gũtuĩka gĩcambo gĩa gĩthirikari kũrabangwo kĩũndũ gĩkĩ ndoiga nĩ gĩ-scam kĩgiĩ tigiti ona kwĩhote kumana nĩ atĩ andũ aingĩ mararĩ kĩharo gĩkĩ aya nĩ andũ a gũthuranio gĩũteti na nĩ andũ mararĩhagwo nĩgetha mathiĩ makoigĩrĩrie timu nene ya mũbira mateta ma Gen Z magũkĩrĩra thirikari nĩ makoretwo marĩ igũrũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩrĩ igũrũ andũ nĩ makoretwo kana Gen Z nĩ makoretwo makiuga bũrũri ndũratongorio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra maũndũ ma mwathanĩre moru Gen Z nĩ ũndũ wa maũndũ maya nĩ makoretwo moimĩrĩte barabara-inĩ na moimĩrĩte mena mateta mecirĩtie mateta mao nĩ megwĩkorwo makĩiguĩka na ingĩona magagĩkora ũgwati-inĩ wa kũragwo thĩna haha nĩ atĩ FIFA nĩ ĩkoragwo ĩregete ũndũ ta ũyũ wa kũgũra tigiti ciothe nĩgetha macambĩki ama macoke gũtuĩka nĩ mekũigwo nja haha Kenya yahota gũkorwo ĩgĩkora thĩna-inĩ ta ũyũ ndũmĩrĩri iria ciumbũkĩte rĩu nĩ nonania atĩ honge cia ũgitĩri nĩ irerĩtwo icaria abithaa a gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani meta macambĩki ũguo amwe ũronaga me kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthenya wa ira ti cambĩki a kawaida ngathĩti ĩno roiga aya nĩ abithaa ta borithi kana honge ingĩ cia ũgitĩri tigiti icio ingĩ kũratuĩka atĩ nĩ irahetwo andũ a kũbangwo na andũ a kũrĩhwo arĩa maratwarĩtwo nĩ ateti na kũratuĩka ateti nĩ marahetwo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ matwara kĩhĩri kĩa andũ arĩa megũcoka gũtuĩka macambĩki mũndũ ũretwo Caleb Duol nĩ mũndũ wĩikaraga kũrĩa kĩbĩra nĩ aroiga atĩ mbathi iratindire ĩgĩkua macambĩki kũrĩa mwena wa kĩbĩra arĩa maroyagwo magĩtwaragwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na koiga nginya arĩa marabangĩte maũndũ maya mothe aya nĩ andũ oĩ macambĩki aya kũrĩhwo
mararihitwo na magatwarwo kiharo-ini mahetwo mikana meritu muno uguo rita ria mbere Harambee Stars iroigagiririo ni mashabiki a kurihwo. Ngatheti ino niyonete ndumiriri kana circular ya thiini ya kuma ruhonge rwa jera prison headquarters, na circular ni roigaga ati he watho umite department ya internal security, na circular irari ya abithaa a ruhonge rwa jera aria mabati gukorwo magitwarwo kiharo-ini giki kia mubira mari ta mashabiki. Uguo mashabiki a mubira nio mararija a kurihwo nio marabangitwo makaihura kiharo giki thiini, nikio kurakinyite handu nginya mashabiki a mubira magakinya handu makenda gutitimuna na makenda kuhurana na borithi, o nginya marakinya handu maratoria borithi hinya na maracoka kuingira kiharo-ini. Na ateti aya amwe a thirikari ngatheti ino roiga ona nio maratumire mibango ino yumbuke ta ateti kana muteti umwe uronanitie online matigiti mutarada maria aragurite, koguo giki ni kiundu marekite na amwe makaremwo ni kuiga thirici magoka mitarada-ini kuonania matigiti maria magurite. Kalonzo Musyoka aroiga nikio nginya barabara irahingitwo, na aroiga ati barabara irahingitwo nigetha mashabiki a biu matigathie kiharo tondu ni kureciragiririo mashabiki a biu mathie kiharo-ini mahota guthie mainite rwimbo ruru rwa one time ngirikira madame gatheti ino ya The Standard. Riu kiama kia arutani kia KUPPET ni kiugite ati aciari ni wega mehariririe gukorwo magikua murigo wa githomo, kuona ati githomo gia buri riu ni undu uremete thirikari. Riu haha miario ni anyitana thirikari iroiga githomo gia buri ni murigo, MPs amwe ni maroiga aciari mehariririe marihire githomo gia ciana ciao, nayo ino ni union ya arimu ya KUPPET ona yoroiga ati murigo uyu ubatie gukorwo ugicokerio muciari ririkana ona arimu anene a mathukuru ma secondary onaguo no makarorete makiuga murigo uyu ucokerio muciari. Miario ya nakinya haha ne karingana gutire nganja ciho murigo wothe wa githomo uguikorwo gicokio kuri muciari. Angikorwo wina nganja riu ni iguthire githomo gia buri ni githiru tucokete ta tene, wewe muciari murigo wa githomo kia mwana waku uracokio ciana-ini ciaku. Minister wa kigina ni arokite mwingine na kuiga ati ni manyihitie mbeca cia capitation kuma ciringi 22,200 nginyagia kindu ciringi 13,900. Ici mbeca arimu ni makoretwo makiuga ti njiganu, na arimu makoiga ati maundu mathukuru ni makoretwo me maritu muno ni undu wa wagi wa mbeca. Makoiga aciari marihire ciana ciao githomo na ndeto ici ni ironeka riu ni ciambiriirie gukorwo ikiario ni anyitite miabata maundu-ini maya megie githomo. Mugambo wa muciari noguo haha utaraiguika, koguo muciari wambie kwihariria murigo wa githomo ni uracokio ciana-ini ciaku. Ngioka kurikia na maria me gatheti-ini rucini ruru, gatheti ino ya The Standard, mung'ethaniro wina kigeri kinene muno kuratuika ati President William Ruto ni athundurite njama ya kumaturania na kumahorithania. Kuratuika giki nikio kiundu kiria President William Ruto arenda gwika, arenda gutigirira mung'ethaniro na watukana. Thirikari ni kuratuika ati riu ni yumirite biu kuha Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka kuratuika ni eriirwo giti kia Deputy President mwaka wa 2027. Kalonzo arero aruga mwena wa thirikari agacoka gutuo running mate wa President William Ruto. Mweri muthiru Rigathi wa Gachagua aregete ati president akoretwo akimwetha no riu ni kuroibuka uyu niguo mubango uria ukoretwo wiho. Macio na mangi maingi me gatheti-ini ya The Standard gutithia nigetha ngiuka ngikohe na ithaa turore maria me gatheti-ini ya Daily Nation. Kuongerera mucamo mwega irio-ini ciaku ta nyama choma, chips na irio ingĩ, huthira Royco Mchuzi Mix. Urabatara sachet ya ciringi 5 tu niguo kuongerera mucamo mwega irio-ini ciaku. Royco Mchuzi Mix. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba motomoto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye Novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale Novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV+. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga *858# kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times. Keukamuigi tugithathaura magatheti. Aya, nindacokeraria twina ndagika igiri cia gukorwo tugithurima maria me gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ino reka kwina mbara na ngucanio nene muno ciĩgiĩ ũrũmbũiya wa mĩcara ya borithi. Na ici nĩ ngucanio kuratuĩka irathi nambe na kwĩhĩrĩria. Mũnene wa borithi akoiga ndegũkorwo akĩnengera ũrũmbũiya wa payroll ya borithi ĩrĩa nĩ budget ya ciringi bilioni 60. Ngucanio ici ci mwena ũyũ, mwena ũmwe nĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja, mwena ũyũ ũngĩ nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi arĩa maraiga nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ aramati a payroll. Kĩũria nĩ kana ũramati wa payroll wa borithi nĩ wĩra
wina wa operations kana hihi ni wina wa uroboya wa andu kana uria witagwo wa human resource Kanja aroiga uyu ni wina operations na nikio atabati gukorwo akiurekia na akoiga ona MPs moigite anegira ne payroll kuri kamiti ya utungata wa borithi aroiga ndegwitikira kamiti ya NPSC kana kamiti ya utungata wa borithi yaruguririo ni katiba ya mwaka wa 2010 iria ya kurora maundu mothe megi kana maundu ma human resource maundu megi ruhonge rwa borithi no ndire yane uramati wa payroll na kuratwika maundu maya mena ngucanĩrio tondu payroll yaneanwo to payroll tu ĩgũkorwo ĩkĩneanwo ona maundu mangĩ ma bata hihi maundu manakorwo mena ngucanĩrio ta maundu megiĩ promotions ya borithi na maundu macio mothe mahota rĩu ningĩ gũcoka gũtuĩka nĩmo mekũgĩa ngucanĩrio nĩkĩo thaa ici kwĩna ngucanĩrio ya maundu maya na ĩno nĩ ndeto ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngathĩti ĩno tũgĩthiĩ na maundu megiĩ ngucanĩrio roiga atĩrĩrĩ ati kwina ngucanio njeru thiini wa mũng'ethanĩro na nĩ kũratuĩka atĩ tayari ici nĩ ngucanio ciambĩrĩirie gũtuĩka ta ingĩrehe ũgwati wa njatũkano mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kĩmwe kĩrehete ngucanio nĩ ithurano ici nini itũtungĩirie kwĩra ithurano nini itũtungĩirie kũndũ gũtiganĩte na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kũrehe ngucanio cia maimwe nacio cia mũng'ethanĩro ona ti ngucanio na ciama iria ingĩ ciĩna ngucanio ciacio cia thĩinĩ ta kĩama kĩa DAP Kenya nĩ kũratuĩka atĩ kĩna ngucanio cia thĩinĩ ici nĩ ngucanio nene mũno kũratuĩka atĩ mũnene wa kĩama gĩkĩ DAP Kenya witagwo Eugene Wamalwa ati nĩ atindĩkĩtwo mũno nĩ mũnini wake witagwo George Natembeya ona George Natembeya nĩ akoretwo akĩenda kuoya ũramati wa kĩama gĩkĩ kĩa DAP-K oho nĩ kũratuĩka atĩ kĩama gĩkĩ kĩa DAP-K nĩ kĩambĩrĩirie mũng'eng'ano mũnene na kĩama kĩa DCP ũhoro-inĩ wĩgiĩ ithurano nini cia maraba DCP ĩtongoretio gĩcigo gĩkĩ nĩ Cleophas Malala nĩ roigaga atĩ DAP-K ĩtige kũrũgamia mũndũ na kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩrehete ũrugarĩ DCP gũkũ ĩrarũgamia mũndũ wĩtagwo Edgar Busiega ũyũ arĩ mũndũ wa kĩama kĩa ANC tene no nakĩo kĩama gĩkĩ kĩa DAP-K gĩkarũgamia Seth Panyako maũndũ maya nĩmo mambĩtie kũrehe ngucanio gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩama kĩa DCP kũratuĩka nĩ kĩratitimũrana na kĩama gĩa PLP ũndũ ũmwe na kĩama kĩa DP megũkorwo magĩtitimũranĩra gĩtĩ kĩa Mbeere North DP ĩroiga atĩ ciama ici ingĩ ciothe ati ifati gũkorwo ĩkĩmenyita mbaru tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩao Jeffrey Ruku nĩwe warĩ wa kĩama gĩkĩ arĩ MP athurĩtwo na kĩama gĩkĩ kĩa DP no agĩcoka kwamũrwo gũtuĩka minister kũu kĩama kĩa DP kĩroiga ciama ici ingĩ ciothe mabatiĩ gũkorwo makĩmanyita mbaru nĩwetha macokie gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ kĩao haro ingĩ irathiĩ na mbere oro kahora Cold War irathiĩ na mbere kahora nĩ gatagatĩ ga kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa Jubilee ũhoro-inĩ wĩgiĩ Fred Matiang'i Jubilee ĩrenda Matiang'i agakorwo arĩ mũrirũkia wa federal yao president wa mwena wa mũng'ethanĩro no nake Gachagua nĩ akoretwo akĩra Matiang'i arũgame na kĩama gĩake nĩgetha akahota gwĩbanga wega metha-inĩ ya mĩario Matiang'i nĩ arendwo arũgame na kĩama kĩa UAP kana kĩama kĩa UPA nĩ atongoria kuma ningĩ kũrĩa mwena wa Kisii no ningĩ gũkoneka kaye kuonwo kacoka kĩama-inĩ kĩrĩa kĩngĩoneka karĩ kĩũndũ-inĩ gĩa gĩkabira tondũ gĩkĩ nĩ kĩama kĩhumo gĩakĩo gĩa kũrĩa mwena wa Kisii koguo ngathĩti ĩroiga haha nĩ handũ hena ngucanio handũ hangĩgĩa na njatũkano ngathĩti ya The Standard yoiga President William Ruto atĩ nĩ abangĩte gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro ndũgakorwo kĩaria na rwario rumwe ati nĩ egũtigĩrĩra nĩ matũkana nĩgetha njĩra yake ya gũcoka wathani-inĩ mwaka wa 2027 ĩgacoka gũtuĩka nĩ yahũtha kũngĩ nakuo ateti a mũng'ethanĩro mũno arĩa mataikĩtie mĩaka mũno ya nyinyanyinyi kũratuĩka nĩ mathondekete mwaho ũretwo Kenya Moja mwaho ũyũ ũratongorio nĩ Edwin Sifuna na kũratuĩka nĩ manarĩ mũcemanio mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Trans Nzoia Edwin Sifuna akĩaria nĩ aroigĩte atĩ we nĩ aroiga ndagakorwo mwena ũmwe na President William Ruto mwaka wa 2027 na akoiga haha nĩho arũgamĩire ona ODM ĩngĩenda kũmweheria gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General mamweherie no aroiga ndagakorwo mũhari-inĩ wa kuga atĩ President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo term yake mwaka wa 2027 Sifuna aroiga atĩ we tayari kana tayari gũkorwo akiutania wĩra na andũ angĩ ta George Natembeya na akoiga ũndũ ũrĩa wĩ wa bata thaa ici ũguo nĩ gũtua President William Ruto one term maũndũ macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ na ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra